Uhuru ndagacoka kurumo Uhuru rutarumagwo riu nake Uhuru ni ogwoge manyitana na Rigathi maririe ruriri tondu nake Uhuru ithira githorekaga ni ruriri aragiriria matikenyitane riu Rigathi ithira rigitiine ritwe deputy president nake Uhuru ni emire tikiaririria ruriri tukimenya ruriri rugutaithika atia ciana gukorwo maira thirikari-ini ndari ko ikuhingurwo Uhuru onania onia Rigathi na ni ndeciragia ona ni ndatigiraria hotire tugutaithania atia tugutaithia ruriri atia ai kwa matia na self interest matitaithia ruriri na nio mekire kuo anatengo fana Kariuki yes kiu ni kiega mwiroreri wi haru tuyuke gutiria mundu gwitwo Mr Kinyati ungimwira atia maundu ni maingi muno mahanikite bururi-ini bururi onu witu no urathie wega fana Kariuki na no andu ni mekwendwo mendane na manyitane na especially